no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ucoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ. Nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ nditagwo Mumbi wa Shira na muthenya wa umuthi ngĩrĩ na mugeni wa mwanya muno nĩ tũrarĩo nake na ndirauga ngũcoka kũmwetha maita maingĩ o maingĩ tondũ nĩndĩronire nĩ aramũkenia na njĩra nene. Oĩkaine ta Apostle wa Rũingĩ na itanathĩ muno reke ambia tũgeithie. Kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega na ndũgacoke kũgeithania kũhiana atĩa. Ngeithi cia kũhiana atĩa rĩ ciarĩ ngeithi cia mau. Nĩo moragia kũhiana atĩa nako nĩ gũthũku. Nĩwanyita? Na kũrĩa kũhiana atĩa. Rĩu ngĩnja kũhiana atĩa ngũgũcokeria atĩa. Kaitho nĩ gĩtũmi. Kwĩna riũa, kwĩna mbura, kwĩna gacagaca. Ningĩ he ngeithi ingĩ ndũgacoke kũgeithia mũndũ na mũno makĩria ũkĩũria mũndũ wĩ mwega. Ngeithi cia wĩ mwega rĩ itigeithagio tarĩu we ndũngĩnjũria kana ndĩ mwega. Nanyita niĩ rĩ ndingĩkũria kana wĩ mwega tondũ ndũrĩ mũka wakwa. Nanyita ũragia wĩ mwega ũkĩũria mũkaguo kana nĩ mwega na kĩarĩ kĩũria kĩa rĩrĩ mwĩrĩ ũhiana atĩa. Mwĩrĩ ũhana mwĩrĩ waku tarĩu athuri a tene nĩmehũgĩte mũno mũndũ mũka ena periods. Wĩ mwega. Are you kidding? Yeah. Kaitho nĩ gĩtĩa rĩu. Ngeithi ciĩkwo wakia maitũ wakia icio nĩcio citũ cia Nyĩrĩ. Icio ũrĩ thayũ. Rĩu ũrĩ thayũ nĩ ndĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ ndĩ mwega mũno tondũ ndagĩcoka nĩtũmenyethaga gũkua ndĩ mwega no ndĩ thayũ na nĩ ngatho kũrĩ Ngai o rĩngĩ ningĩ nĩ ũndũ wa gũkuona na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Thank you. Nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ngenagio nĩ andũ aku arĩa makũrũmagĩrĩra tondũ nĩ makenaga. Nanyita nĩ makenaga mũno na nĩ magũsupportete in a good deal. It's not ti kaũndũ oro ũguo kana gakuage ũguo ge kaũndũ oro ũguo. It is a big deal. Support ni andu matakũĩ matikuonaga maigua mũndũ magĩgũtrust oro ũguo. It's favor. Welcome back. Thank you. Na kuma kwĩrĩgana. Nĩ ndĩranyua gacai gakwa. Thiĩ na mbere ũkĩnyuaga. Kuma kwĩrĩgana maũndũ makĩhana kanitha. Kanitha nĩ njega nĩ tũcoketie ngatho. Tiga rĩu no manegene maya makĩrĩ kuo but we are good. No tũtikĩne manegene ma bũrũri-inĩ. Nĩguo. Tũmaũndũ tũrĩa ndakwĩragire rĩu nĩ ũtuonangĩte. Nĩ wanjĩrĩire maũndũ ndĩmonangĩte. Na bado nĩ ũgũthiĩ. Na bado. Nĩ ũgũthiĩ kũnyitanĩte no nĩ gũkũrekania. Nĩ gũkũrekania. Andũ marona rĩrĩ marona Gachagua yani the ng'ima Kenya ĩrona Gachagua nĩ areko impeachment. Ngai akĩenda gũkũ abararia rĩ nĩ athondekaga tũnua twa gũkũhunjia. Gachagua ũngĩrora mũno rĩ was more of a tribal, mũndũ very tribal tondũ ararĩ sonetaga Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩma. No by the end of this process ĩrĩ ho rĩ egũkorwo national leader, egũkorwo equivalent na Raila, egũkorwo equivalent na Ruto, egũkorwo equivalent na Uhuru, egũkorwo atiganĩtie maũndũ ma kĩrĩma na andũ a Rũingĩ. Koguo ndakarũĩrĩre kĩrĩma ona thaici arakiuga no kĩrĩma. We nĩguo arauga Ngai akagia mwaki inamana tondũ nĩ arenda gũgũtwara rĩmwe ĩngĩ. Gachagua gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ aca no nĩ ekwenyenyio na kwenyenyio gwake rĩ
nĩ gũkwenyenya mĩtĩ ĩrĩ mũthiũrũrũkĩirie mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩkũgũithio nĩyo ĩrendwo ĩgũithio no ũyũ ndekwenyenyio nĩ ekwenyenyio piũ nginya andũ nĩ mekũmaka no impeachment gũtirĩ kũndũ ĩgwĩka nĩ mekũhĩtũkia mbunge nĩ mekũmũ impeach no wagĩkorwo Wambora nĩguo mũndũ etagwo Wambora Wambora nĩaumire gĩtĩ-inĩ arĩ gavana wa Embu akĩ-impeachwo arĩkia kũ-impeachwo rĩ nĩaumire gwathuranirwo arĩ process-inĩ wa impeachment impeachment Kenya rĩ ti kaũndũ kau ũguo andũ mareciria ta kaira atĩ nĩ gũratukĩrĩra na gũrakĩa ũmũthĩ no impeachment is a huge process ĩra involve legislature na ĩka involve judiciary ngwĩciria na nĩtwatengera mũno tondũ ndĩrenda ũtarĩrie andũ ga process kau gothe nĩko ndĩrenda niĩ nyendaga free flow sawa tũgathĩtĩingĩrĩtie ũguo nĩtũkũingĩra kũrĩa guothe ũkwenda tũkũhungura guothe rĩu rĩ impeachment ti process ya kũruga ngima na nyeni signature no correct it is nice kugĩrĩria no maugĩrĩrie it is well gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka mothe it's well nĩ megũthiĩ mbunge tondũ ambunge ciothe macainĩte nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo wanyita gũtirĩ twagĩa na ambunge akoroku ta rĩu tondũ aya ti ambunge nĩ andũ marogotetwo nĩ Ruto tondũ kĩambĩrĩria gĩa siasa rĩ Jubilee yarĩ strong na Uhuru arĩ thirikari-inĩ na Raila niwe warĩ possible candidate rĩu ateti na andũ arĩa strong andũ mentally strong matiakorirwo mwena wa Ruto makorirwo mwena wa Uhuru ũrĩa wabĩrire andũ aya mokire mwena ũyũ othe rĩ mwena wa Ruto rĩ nĩ kada cia moko cia Ruto nĩ andũ marutaga maobici-inĩ ma Ruto nĩ andũ Ruto ahũthagĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani rĩ atũrĩte ahũthĩrĩtwo nĩ Ruto na nĩ wa Mount Kenya mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa rĩ the same nĩ kada ya gũkũga mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ ciaci rĩonaga akiuga na ciaci nyingĩ KPLC nĩ cia Ruto ti ciake rĩu aya nĩ andũ ahũthagĩra nĩ andũ marutaga wĩra nake ahũthagĩra kũhithia indo ciake tondũ mũndũ nĩ mwara andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie timu ĩrĩa othe mũthiũrũrũkĩirie rĩ ti timu ĩmũthiũrũrũkĩirie tondũ nĩ timu ĩna ũteti kũgamba gũkũ maragamba rĩ maragamba tondũ mena ũrugarĩ magacoka makaheo backing nĩ andũ metagwo NSIS kĩrĩa gĩatũma mahe backing rĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nurudini Haji nĩ arĩ grudge na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua tondũ Gachagua nĩ aburokaga interests cirarehagwo cigereire njĩra ya ũithĩramu interest cia ũithĩramu kuoya bũrũri wa Kenya Gachagua nĩ atuĩkire stumbling block ĩyo nĩ namba ĩmwe harĩ ngurubu ĩngĩ nayo nĩ ya ũndini wanyita kĩgongona gĩa Freemasons kĩgongona gĩa Freemasons nĩ hoi wa ngoma nĩyo ĩtagwo One World Order nao rĩ Gachagua rĩ ũyũ ũngĩ Ruto nĩ atonyirio rĩarĩ Amerika yarĩ gũtonyio na kũrikurutwo na kuma hau arikurutwo rĩ nĩ erirwo nginya thirikari yake yothe amerikuruti wanyita nĩ aremirwo kũrikuruti Gachagua rĩu agĩkĩrwo atĩrĩrĩ ndangĩikara arĩa matingĩmũteithia ena mũndũ ũramahũra mũndũ ũragiria agenda yao ĩthiĩ agenda yao nĩ ĩrĩkũ ya One World Order nĩ kũgiria revival ya kiugo kĩa Jesũ Kenya tondũ Kenya nĩyo platform ya revival so kĩndũ kĩrĩa maranyita nĩ manyite mũthamaki macoka kũnyita mũthamaki manyite andũ aya angĩ othe nĩgetha revival ĩkue yambe ĩrũgame ĩkue nĩ kũraga tondũ threat ya One World Order nĩ Kenya threat ya Freemasons nĩ Kenya threat ya magongona makwa ngoma mothe marĩa mabangĩirwo thĩ ng'ima nĩ Kenya threat ya nyamũ ĩno ĩretwo Mpox nĩ Kenya threat ya nyamũ yetirwo COVID nĩ Kenya tondũ Kenya no ithuĩ twadevelopire vaccine ĩrĩa ĩtagwo Pfizer nonyita ĩrĩa yanjirie kũthecwo andũ yaumire Kenya
Wow. Nanyita no mokire magĩũka nyamũ ĩtagwo Oxford University magĩũka nĩ mageka study no Kenyans nĩo discovered vaccine tondũ vaccine yo na vaccine ya HIV ĩrĩa yathondeketwo nĩ mũndũ ĩtagwo David Koech dawa ĩrĩa ĩtagwo Cameron nĩ the same no David Koech nĩ tũramũthikire tondũ atuirwo mboga mamũthecire cindano agĩkĩga tondũ arĩa harĩ agenda makoragwo nayo gũkũ nĩ kũrĩ na agenda ya gwĩkĩra ciana citũ chips magũrũ gĩkinya-inĩ ka chip nĩgetha rĩu twakiuga nĩ meko digitalize birth certificate digitalization ya birth certificate rĩ nĩ ka chip karekĩrwo ka microchip thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ Bill Gates ũrekĩra Pumwani nĩ mambĩrĩirio process hiyo nĩgetha succeed no nginya makorwo the deputy president na the president na andũ othe a Kenya metĩkanĩrĩtie nĩgetha mũbango wa andũ gwĩkĩrwo ka chip kana ka ngoma Kenya gwĩkĩrĩke kũngĩkinya matikũiguithania abo ũhorere ũguo gwĩkĩrĩka kwao rĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ etirwo na gĩikario thĩ na akĩrwo no nginya twĩtĩkĩranirie maũndũ marĩkũ Gachagua nĩ aregire na kuma hau akĩrwo nawe nĩ tũgũkũruta na akiuga atĩ wagĩko kĩu nĩkĩo gĩgũtũma nyume rĩ kaba ingiuma nĩgetha mahote ku accelerate maũndũ macio mareka rĩ nĩkĩo ronire kwa generate ma accident maingĩ tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ thakame ĩrendekana nĩ ũndũ wa sacrifices andũ aya maoperataga na sacrifices cia thakame cia andũ tũmaũndũ tũtũ tũraiguire Ndarasha tũmaũndũ tũtũ tũraigua atĩ andũ nĩ makua nithi ti kaũndũ oro ũguo in the spiritual realm nĩ sacrifices cirahanecwo nĩgetha rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ tondũ nĩruo rũbataranĩtie kũingĩrio box ya andũ a Freemason nĩgetha matondũ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ in the line of Judah in the line of David Wanita uje maũndũ macio nĩ megũkũritũhĩra ũmũthĩ we are the Judah family in the line of David ene ũthamaki na ithuĩ twĩhokeirwo ũthamaki wa kũgiria one world order ĩkaingĩra ta Gĩkũyũ Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe one of the family cia Jew arĩa matigarĩte me intact na marĩ strong na metĩkĩtie Ngai wao nĩwanyita so agenda ya Obama gũtuĩka president yarĩ party ĩmwe ya gũka kũnina Mũgĩkũyũ nĩwanyita agenda ya tondũ mabataraga seed ya Kenya nĩgetha ĩhote mathima mĩhũthĩre na kũrĩa ĩhote overturn seed the Kenyan seed nĩ ũndũ wa revival nĩgetha mahote project one world one religion one order UN ikorwo ĩgĩteka over na maũndũ mothe in systems iria ciathaga thĩ na njĩra ya kwa ngoma nĩgetha ũhoro wa gay lesbianism ũhoro wa arĩngĩ harĩ lesbianism ũhoro wa kũgarũra makanitha mothe matuĩke ma kwa ngoma na ũhoro wa gũcenjia seeds Wanita kũnina seed nĩkĩronire thĩinĩ wa watho nĩ gũrĩa kĩrirwo karũhonge karauga ndũgũcoka kũhanda mbegũ oro ũguo ũtarĩ na rũtha rwa thirikari Wanita mami wanyu akorwo akĩhanda akahũra faini ya milioni cigana 5 ndũgũcoka kũrĩma oro ũguo ũtahĩtũkĩirio nĩ thirikari tondũ nĩkĩ marenda kuoya mbegũ ciothe iria njega matũrehe mbegũ ciĩtagwo cia GMO yahandwo rĩ mbembe ĩyo nĩ gũkũra ĩrĩ very strong no ndũngĩmĩhanda ndũngĩhanda ũrĩa thaa ici tũkũragia mbembe ũgacoka ũkahanda ndũngĩhanda rĩngĩ tondũ marenda control kĩndũ gĩtagwo food security nĩ ũndũ wa nda control nda andũ othe nĩ masa camp to your will wanyita maũndũ macio andũ nĩ mekate nĩ masa camp to your will ingĩ control nda no nyita nĩ ũkũnjathĩkĩra nĩ ũkũnyuĩra no gwĩka wothe ũrĩa ngwenda so ndagũtarĩria maũndũ maigana mara control seed mbegũ ya irio na seed ya mũndũ rĩrĩa we wakoma na mũirĩtu nĩ mũgaciara wewe mũirĩtu wakoma na mũirĩtu mwĩcako nĩ mũgaciara na niĩ ndakoma na mũndũrũme nĩ tũgaciara aca seed ĩyo nĩ yakwa ya mũndũ seed
ndikanirani ndiranyita biyo uko ndikerire muno sidio ya mundu ni yakua tondu gutire na ruciaro na mbere tondu mundu mena mundu matigigiciara mundu mukana mundu mukamatigishiara tondu ni ukuhikio ni mundu mukari mwathi gwika atia ni tondu nguhikio kana ni nguhikia mundurume tondu gwika atia gutire ndu tugwika tondu ingikongwo nani ni mundurume sperms cingire thiini wa mwiri wakwa cithia cika interfere na system ya sperms ciakwa meaning cikoraga cikoraga ciakwa na ciake cigakua nikio onaga arume aingire mana korwo me gay matihataga guciara tondu hendi kia etuika na systems ciothe cia mwiri cikarega tondu Y chromosomes na Y chromosomes cia mundu ngi na cia mundu ngi cianyitana ni kuraga na ciuraganaga ugo mundu ucio ni amenya one as for all ni uraga mundu ucio forever ndagaciara na cio mbego cia mugunda na cio ni ciuragwo itigaciara iyo ni wetagwo depopulating the population niyo kunyihia population ungithie ngeretha tari ni kurahitukirio andu othe ria akuru matigocoka gutuika cared for thirikari ndigucoka kumamenyera tondu andu akuru othe ni marenda kuwaipwo out kweherio tondu matire na economical value niyo agenda ina wandu wa one world order could depopulate the population na maundu macio mothe tondu ni programs cia kwa ngoma citingĩingĩra utari na president atari hamwe nawe bunge tari na hamwe nawe na magoti matari hamwe nawe tondu he challenges cirethi magoti no nginya maru in their favor he challenges cirethi bunge no nginya cirethi in their favor therefore mundu tagacagwa gukararia plani yo na ti plani ya Kenya ni plani ya thĩ ng'ima no nginya angĩokĩrĩrwo na njĩra o yothe possible ucoke wone he mũndũ ũgũtwo Mongatana ũratwarire motion Senate ya go challenge ya go test waters ũhoro wa Gachagua wanyita Mongatana ũcio nowe wĩna agenda na fairo ya makanitha ũrĩa mekũhingwo no the picture niwe wina fairo irathie bunge ko discuss uria makanitha mekuhingo no ria tari ungioka nguhunjerie tari guturarie nawe nguhunjerie tari ukire mugani nyeje gukuhe horo wa Biblia njagiro kuho miaka 5 mwana waku ndukamutwara kanitha ringi kuringana na watho uyu urenda kuhitukio mwana waku ndukamutwara kanitha ringi mwana waku mwaka umwe nginya miaka 5 ndungimutwara kanitha-ini wamutwara kanitha-ini atari na consent yake yule nyita mwana tathi kanitha-ini hatari consent yake ni right ya kunyitwo consent ya mwana auge ni arenda guthie umwire horo wa Jesu uguo gutire Sunday school anymore nanyita utina Sunday school tondu kufundithia mwana uhoro wa Bible na ti consent yake wagiro kuho miaka 5 no muithiramu kana kuma guciaro gaturagio ke madrasa na madrasa ndirahutio uguo ciana citu tuko-opt gucitwara kwa ithiramu cifundithio Quran tondu kugu matirorio no we wafundithia andu Bible Christianity okuho miaka 5 nda ukonia bara ya Gachagua hari eri na bara ya Gachagua ni Gachagua personally as a leader dimwendete tondu ndari quality cia any leader no thiini wake ni Ngai wa mu plantire hau for this season kuri andu mokaga muturire-ini ti andu abata no ni mokaga for a particular season wow agakugarurira muturire no akorwo ndari value gwaku no gitura hau ukiguragira chips turaga hau ngurira soda turaga kwi muthenya umwe kimundu kiu gigatumika gucenjia maisha maku maisha ma Kenya na transition ya kuma kuri revival ya Jesus Christ wanyita transition hiyo na kuteithĩrĩria ndaraca ĩyo gwakĩka Gachagua no responsible na arĩkia ũguo Ngai amũhotithia ahota gũtoria bara ĩno kumania na hau arĩkia rĩrĩa ndaraca ĩkarĩka na transition hiyo ĩthiĩ na mbere na ngoma atorio Kenya Gachagua ndũkamũigua rĩngĩ
na Gachagua ndagatuĩka president for your information nanyita no ni egwĩka kĩũndũ kĩmwe globally Kenya igatũma Kenya ĩkorwo ĩgĩtambũrĩkana nĩyo purpose ya Gachagua thĩinĩ wa ũtũũro wake nanyita nĩkĩo ahegeirwo mũtumia pastor nĩgetha amũgandage agĩcoka Gachagua nĩ arĩ ngoro iria nyũmũ na nĩ atrainĩtwo administratively mũndũ ũcio kũmũhota nĩ it will take time tondũ mathiĩ kũgwo bunge ũmũthĩ marĩ bunge ĩgũcoka nĩ 7 days can save 14 days ĩtwarwo senate nĩ mekũhĩtũka na kũgũthiĩ gũcigana ona ĩcoke chief justice amenyithio nĩ thikũ cigana ona igoti rĩa mbere as you are talking now ũngĩ Google nĩ ũkuona igoti nĩ rĩraugire atĩrĩrĩ ona impeachwo ekũrĩmĩnia rĩo president nginya cira ũrĩa ũratwarirwo igoti-inĩ ũgatuo ekũrĩmĩnia arĩ deputy president ona impeachwo ekũrĩmĩnia arĩ deputy president nginya cira ũcio ũngĩ ũrekerirwo ira igoti-inĩ ũgatuo cira ũcio no ũthiĩ mĩaka 5 ũgĩtuagwo tondũ nĩ cira ũgũcirwo nanyita number 2 mangĩmũ impeach ena right ya gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia impeachment ĩyo athikĩrĩrio kana acio maramũ impeachire nĩ marahũthĩrire watho wa mbere matirĩ na reason ona ĩmwe ya kũ-impeach Gachagua matirĩ marauga nĩ metha ya president abangire metha kũbangi metha ya president ndĩngĩrehwo bunge as a witness tondũ yarehwo bunge as a witness nĩ kũmaanisha nĩ state house ĩramũ prosecute na ndagĩrĩirwo nĩ gũ-prosecute nĩ state house agĩrĩirwo nĩ gũ-prosecute nĩ mũmbunge kana mũndũ mũraiya wa petitionire ũguo hatirĩ handũ state house ĩngĩkorwo involved yakorwo involved cira ũcio nĩ wagwa number 2 mawakiri make tondũ nĩ mena hakiri rĩ mũndũ gwĩtwo Wetangula enda gũkũ Western nĩ aragwetire cira ũcio na arauga nĩ mekũmũ impeach Wetangula nĩ speaker agĩrĩirwo gũkorwo neutral already cira ũcio nĩ mũgũthe ndagĩrĩirwo kuonania mwena ũrĩa arĩ mũndũ gwĩtwo Sholei ararĩ na thimũ na itimũ arauga metereire Gachagua Sholei nĩ deputy speaker ũguo wa mbere igoti genuine igoti rĩa ma cira ũcio nĩ mũkuo impeachment ĩyo nĩ ngu tondũ maribari nĩ mwena ũrĩa ũguo igoti rĩngĩrũgama gatagatĩ na mahote gũ-proof wega igoti nĩ rĩgateithia Gachagua ũguo in short Gachagua harĩ mbara arahũranĩrwo nĩ Ngai atarĩ involved twarĩkia cia Gachagua nĩria kĩrĩa kwenda tũtirĩkĩtie mambunge nĩ marĩhwo na no nĩ tũgĩkorwo na ũhotekeku mũnene ona wa igoti kũrĩhwo na o haha gacagaca-inĩ gaka macira maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere rĩ Kenya ndirona ta gũkorwo ĩhorerete gũgũkorwo na mĩario mĩingĩ mũno mũndũ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno rĩ nĩ Ruto gũtirĩ mũndũ gũkorwo na thĩna mũingĩ ta Ruto tondũ ũgũkorwo ya obici-inĩ na mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ kĩndũ tangĩhota kũhũrana nakĩo ta ciũthĩrĩrie maũndũ marĩa Ruto arehete ararehe ũhoro wa ĩno NHIF ararehe na nyamũ ingĩ arehete indo ta ĩno housing project icio ciothe cithiĩte ciĩrĩtwo nĩ irigo nĩ igoti nĩrĩreganĩte wanyita gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa Ruto kĩrĩa kĩrahĩtũkio nĩ igoti ona gĩkĩ gĩtikũhĩtũkio nĩ igoti haha gatagatĩ-inĩ hatigũkorwo na mĩrũrũngano tondũ ũrĩa marekie mũrũrũngano nĩ gũkumĩra no kĩndũ kĩmwe Ngai nĩ arendaga gũ-prepare Gachagua into the international platform tondũ thĩ ng'ima nĩ ĩrerorera Gachagua na nĩ amenyeka thĩ ng'ima wanyita na no nginya aicũng'wa mangĩrahũthĩkire gũ-propel Gachagua platform-inĩ ya Ngai nĩgetha ahote kwe-execute maũndũ ma Ngai mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkumĩra nĩ ũndũ wa sympathetic vote tũgũ-push Gachagua tondũ nĩ agĩa na agenda ya Ngai makanitha mothe mekũcoka marainwo apu nĩ Ngai makorwo marĩ thutha wa Gachagua nĩgetha maũndũ maya mothe mararehwo makwa ngoma ma-fail ũguo he kaũndũ ndĩrenda ũnyite piũ na understand na mũtweroreri understand atĩ Gachagua barĩra aragerera it's a godly created warfare ti demonic because of the demonic agenda ĩrĩa ĩna Ruto
athondeketwo nĩ kũharĩrio aharĩrio nĩ Ngai ambarario aigwo level-inĩ ya bara tondũ Ruto akoretwo arĩ level-inĩ ya international na nĩgetha ũhote gũtoria mũndũ level-inĩ ya international no nginya wambarario nĩgetha ũingĩre level-inĩ international so kuma ũmũthĩ ũyũ matebo motion ũcio Gachagua nĩ acenjia in the spiritual realm nĩngĩra international ugo mekorwa na mũndũ international equivalent Ruto ekorwa na mũndũ equivalent mũndũ international mũndũ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa thĩ the spiritual realm ya mwena wa Ngai itu nĩrĩkũ back Gachagua nginya ahingie wĩra ũrĩa Ngai amũreheire thĩ ĩno. Wow. Na tugithura president tumuthuraga hamwe na munini wake ni kuonania ta deputy president athurwo ni a Kenya na hau niho andu aingi hihi marakirigwo gitumi kia deputy president impeach president atigare niki kiu niko ndirakwira atiriri he point uranyita ya atiriri bare ino ni Ngai uramirwa Ruto areciria ni muti aratema no muti ucio aratema ri niguo umuheaga mai ni vote of no confidence kuri we tukirikia tugithia gatagati ri ICC ni ukona yaumira wanyita umenye failo ya Ruto bado ndiri yahingo ni pending wanyita andu aya marakuire anake na Ruto marakuire ri ni gukumira andu mekungania signatures ni gugucoka kugie motion bunge ya abunge ake aria mego support Gachagua makorehe vote of no confidence kuri Ruto wanyita so kiria areciria aikarire ruhonge niguo aratema arice ni ruhonge rugutwika we atigwo haiguru marainukania muthenya Gachagua kainukari makainuka emwe Kenya iri akane ugwakana Kenya de wakana uthamaki Ngai ni aharĩrĩirie na akaharĩrĩria andu ake we are well prepared andu othe ni prepared nigo kumira mirurungano nigo kumira kindu gigwitwo turia urari hingo agency gucia ndika ni wendire kana ba mase ngemwira mirurungano eno ni wevu ithatu riu ni higo turagira wevu-ini ya keri wevu ya mbere ya agency nigo gukari wevu ya keri ni wena tũingĩrĩte tucoke tukiriki na wevu ya gatatu ri Ruto agakorwo handu ta Naikuru gwarorete Sugoi wevu ya gatatu ya mirurungano na ti necessary ko mirurungano he kiundu Ngai egukiriti taru gigi gya Gachagua kiundu gigukorwo kiho kimanage ukona andu acio ni mathie we na riu kahinda gaka gothe a Kenya matigukorwo magiteseka ringi tondu mawire mahanite ta marugamite guteseka no ginya muteseka ndu tondu guthiaga atiriri mwana githambio ri no ginya ni ahaguranagio thabuni ni ringira maitho-ini but no ginya mwana tondu ni turaregire process ya Ngai ya thayu Ngai ni ura activate process yake riu tuki activate process yake ri tugukurumana tore mundu athia mugunda kuri mogete mana icembe kana ugikera nyeni ukona ni wete mana kahiyo those injuries ni cio koto ni cio Ngai egutuma ciekire andu marakara nigetha mamene Ruto Ngai ni marakara arekera andu matuguta metagwo matuguta nigetha mamucokerere na maregane na giki metirie kia hinya tondu ni ithu twetirie Ruto kia hinya Ngai yendaga gutuhe muthamaki na ithu twetirie Ruto kia hinya riu nikio turatu Ngai nake aratu release utunye kiki mwetirie nikio kiramuria riu ri tuma hau ni tukuhera na ni tukuherera Ngai na tumwire ati we tuhe muthamaki ni agatuhe muthamaki no ti Raila na kaumako ona ugigituka muthamaki Gachagua umureko no Gachagua ndamwita mbunge ugi compare Gachagua na Kabogo ri ni wagirwo gukorwo deputy president in terms of kumenyekana Kabogo ni muiguaga Kabogo atinda kihura Gachagua nigetha a profile rito riake ria Babatire tondu ni yahorire njata ni yathimikire wow na riu ri ni turonire
ona atongoria mwe ni maranjia kunyitwo mundu ahana taratetera Gachagua na nyo muthenya wa muthi tuona ginya umundu gwitwo mwanake ora trend muno akuma na mirurungano haha milimani no quote iyo ni part ya politics ile shirathi na mbere ni ngai urakia mwaki the politics these things are not controlled by anybody ni ngai ura control ruto no one kama undu macio ni boreka na andu ake Faruku na ari age nio mareka maundu macio but to the disadvantage ya Ruto anyita maundu macio mothe marekeka ni gwaka maraka Ruto mundu gwitwo Rigiji no kwabatira arabata tondu Rigiji no ginya apropero ginya level ria ngai arenda arute wira ria ngai arenda arike kuruta wira ucio onake no akathi uguo no akagera ka waru onake no agathi mwisho wa horo no kariki no gatofora no gakorwo na njoka kana kare wow na ndiri titaria mbere aposto tonete gitigi kia deputy president kina thina tonona nigithoma nijigwa andu ingi mundu anagera gitikia deputy president nigikorwo na mathina maingi mundu thina uyo turona tunaguo ri ni repeat exactly 100% repeat ya mundu wetagwo Josephat Karanja wale vice president ri Josephat Karanja ri ni araicire na kiundu kiari ho kinene muno na akiona ta maiganaine na president agipurepero Moi ahuthirie mundu gwitwo Mwenje David Mwenje kuhura Karanja the same thing yeshokera icongwa ni uratumika kuhura Rigiji uguo kiundu kiria giekikire ni giacokera haha no giacokera na angwenge na giathiriria atia hindi Karanja ni akuire wira wa Karanja wari katonake ni athigithire Moi ri na Moi agithigithika nginya gugiuka section 2 ri nake no arikia wira wake no gukwakuire process ya ngai ni korogwo ikeriga muno na complicated no ugikorwo in the spiritual realm understand nikigira ni utwe season ni riko turathie ko turorete ha ni hakwa ni maundu mada mahianite 3 years ago ma mothe marekeka ugithirora blogs yakwa ciothe ni ukuona ni hakwa ni hotaga gugutariria to ndiramia twiha na rucio tugakoroha na ni njui kira gigikika rucio ni njui kira gigikika after this na ni twaritie horo wa andu ta Uhuru tukari horo wa Raila na ngiuga horo wa African Union Raila ndakona giti na kiro campaign icio ciothe dynamics nyingi ni gukorwo ire kuo no Mugikuyu ni ekuhinyiririka nwanyita ni undu wa Rigiji ri Mugikuyu ni ekuhurwo nigetha mutikamu support tondu support yothe marenda gutigithukania Rigiji na Agikuyu na andu ake wa mbere ni ndanegenire muno ungithie blog ni ugucikora riria ahuraga Maina Njenga riria ahuraga andu othe guku akinyitithia athuri yake ria kiama ni gusetagwo nigetha amenwo ni andu akwao ni ngingira studio na ngirekondi na ngira Gachagua tigana na bara icio you are being set ni undu wa ihinda riri nigetha gukaga mundu gutetera fortunately ngai akimuteithia ke reverse agicoka kuri andu Agikuyu ao riu ri kiria marageria ninge kenene ri riu tukite in the political angle gombete ko in the spiritual angle in the political angle kiria marageria kenene ni kugayania Mugikuyu na Moebu na Mumeru mathi different tondu marenda Moebu marenda kuya Kindiki mamuhenereria mamwe ni makamutwa deputy president no deputy president irenda kuneo mundu gwitwo mutumia Wanga Gladys Wanga Bobi wa iguru nake ni ahenetio akero ni akuneo gite kiu no gitikirirwo Gladys Wanga
tondu ni marenda go shift kwehera kuria Gikuyu pio make Baruhia na Jaruo na Githii mathondeke block iyo maigire thirikari ni undu wa vote no vote yao haria Mugikuyu agathie othe me block imwe haria magathie niho hagacinda nikiona mwena uyu uraguru Kalonzo na kiu nigero kimamaketie tondu Gikuyu matikira ko support Kalonzo ni Ruto ni ino kamuci ubara ici nigo hau niho cirokera in the physical but in the spiritual angle ni undu wa revival mathabu maya marekĩka maita merĩ no thutha wa ũhoro Mũgĩkũyũ nĩwe ũkoragwo agĩteceka mũno of course tondu nĩwe determining factor Mũgĩkũyũ maga kunyitana Mũembu na Mũmĩrũ na Gĩkũyũ othe maga gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe mekũhũrwo magatunywo morigithathi mao magatunywo indo ciao magatunywo kila kitu tondu marenda magucio thutha nigetha development ile mena ya becokio na thutha nigetha ayange moke no ringi kunyita kuguru guohe kuguru nigetha ari angi magukinyire njoke ngorekie iyo niyo agenda ya kunina Mũgĩkũyũ nikirona marahĩtũkirie ũhoro ũcio wa kũrĩma wa ng'ombe wake tondu iyo niyo maundu maria Mũgĩkũyũ akoragwo namo nimo megũkorwo matagetete taxes iria cirongereirwo citirongereirwo kũndũ kũngĩ mũno cirongereirwo Gĩkũyũ maundu maingĩ maria megũkorwo mekĩkĩte rĩ ni ma suppress economically Mũgĩkũyũ spiritually Mũgĩkũyũ na mentally Mũgĩkũyũ nigetha Mũgĩkũyũ ndakanathane rĩngĩ koguo niwe agenda haha yothe Mũgĩkũyũ ni wa agenda riu kira kiho Gachagua mwega kana mũru twambe tũmũnyitĩrĩre wow mwega kana mũru ari akuhe kindu atari akuhe kindu tondu ararĩkĩrio riu nĩ inyuĩ mũgũkorwo sure biacara cianyu nĩ kũhingwo mawĩra manyu ngari cianyu atumia anyu nĩ megũkuo ciana cianyu nĩ ikoragwo no ngirora nginya sako ya Rigiji ndiri na bunge ingĩ ndiri na atongoria ingĩ nĩ abatie gũcoka kĩrĩma agethia andũ abatie gũcoka kũrĩ Ngai nĩ akũmũrehere andũ agire rĩu gwĩka kĩmũcemanio kĩmwe athiĩ Rũrĩng'ũ ete mũcemanio aume Rũrĩng'ũ nginya Hururu ekerarĩ mahoya tu aume hai kũu athiĩ Mombatha eke mũrarĩ mahoya tu tuthie Naikuru mahoya tu oria Uhuru ekire Uhuru ahotanie nĩ kiugo ICC na mũngĩke na ogacagaca-inĩ ĩno rĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ tuge Rigiji agĩkinyania gwetha Uhuru wao na maikare maranĩrie tondu gũtuĩkaga mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩ akorirwo akĩruma Uhuru na njĩra nene na rĩngĩ nĩkĩo kĩramũcokerera thaa ici reke ngwĩre nĩ wega nĩ kũgweta nĩ kũrehe kĩũria kĩu ndĩrabundithanagia ũhoro wa kũrekanĩra na ũngĩkorwo kuĩte grudge na mũndũ rĩ nĩ ũrwaraga wanyita bitterness ĩrehaga diseases ikarehe mĩrimũ ĩtahonagwo chronic diseases marakara maria mena Uhuru ngoro-inĩ yake rĩ nĩ mekũmũrwaria na nĩ ekũrwara na nĩ egũkoma gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru mũno nĩ ũndũ wa marakara Rigiji rĩ kana nĩ arumania kana ndarumanire rĩ Rigiji nĩ mandondikĩa nĩ andũ matarĩ doesn't care kana nĩ turamenanĩte so what we nĩ arĩkirie nĩ umire hau na agĩthiĩ no ũngĩkorwo Uhuru ariona marakara maria ati ekirwo maria ati arumirwo weri ni arumire andu aria mari ku ni arumire Raila ni arumire kila kenge which is normal wanyita kurumana ni is normal angiaga kurekanira acoke athie mbere ya Ngai ahere mehia makwaga kurekanira ni egukoma gitanda-ini yari very sick wanyita umukinyirie ndumirĩrio ni egukoma gitanda-ini arive nginyagia rĩrĩa agetana ete andu amere ni ndamurekera undu ucio ume mwĩrĩ-inĩ wake wa mbere hatirĩ handu
ndekuhota gucokanĩria rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, ndekuhota gwĩcokanĩrĩria na ndekuhota kũrehithia thayũ, na mũthĩgi ũrĩa aneirwo ndekuhota kũneana. Ũthiũ maki ciugo cio ndakwĩra, ndekuhota kũrehithia thayũ, ndekuhota kũrehithia rwendo rwa Mũgĩkũyũ, na mũthĩgi ũrĩa aneirwo ndekuhota kũneana, tondũ ndegũkorwo in position ya kũneana, tondũ Ngai nake nĩekũmũ, tondũ Ngai nĩarenda healing ya bũrũri, na nĩ ũmwe ũrĩa ũgirĩtie bũrũri ũgĩe na healing nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekirwo akĩrakara. And I think ta mahinda maya rĩ no ikorwo ĩrĩ njega mũno ona mangĩcemania na kahinda gaka nĩgo kangĩakorwo ge kega mũno, tondũ nĩwe rĩu mũnene rĩ, mũndũ ũrĩa mũgima na mũnene rĩ, acwaraga his pride, agaheta athuri, tondũ rĩu nĩwe ta baba itũ, ete athuri othe, athĩnje kabũri kũrĩa gwake kana kũrĩa gwa ithe kana gwake, ete Rigiji ũka haha, ete Ng'ania wa Rũingĩ ũka haha, ũkai tũgeithanie, tũgekanĩre, twĩrane, tũcokanĩrie, tũrekanĩre, tũgeithanie, tũranie rĩu tũgũthiĩ tũrorete kũ, tũrorete ũũ. Kumania na hau ndakanarie, aikare mũciĩ thingira, tũrĩmũkoraga thingira, na nĩwe gũtwatha, agũtũtwara tũthiĩ ũũ, thiĩ ũũ, thiĩ ikũna. No kĩndũ kĩa mbere aririsi marakara, agakoririsi marakara, he nyongo nĩ ĩraitĩka, nĩ nyongo, nyongo nĩ ĩraitĩka, na yaitĩka nĩ ĩgũitĩkĩra ini rĩake. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ ta kanitha, mũrũgamo wanyu tũtirona aingĩ anyu makĩaria, gĩtũmi nĩkĩ? Nĩtũkwaria. Tutanahinga kamera, harĩ na video irakorwo gĩ-trend mũthenya wa ira mũno, na nĩ waragĩrĩria ũhoro ũyũ wa gayism na lesbian. Mwanake aronekaga akĩnyitwo kĩa hinya nĩ arũme, na nĩ ndeto irakarĩtie andũ mũno gũkũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũrugũririe ũhoi wa ngoma, na nĩguo wĩna thirikari, maũndũ macio nĩmo marenda kũrehithia, nĩ magongona mararuta. Rĩrĩa ũrakomwo nawe rĩ, rĩu nĩyo gũkomwo nawe na thutha mwĩ mũndũrũme rĩ, nĩ igongona rĩrĩa inene mũno rĩkagwo nĩ Lucifer. Ndaraca, kũhĩa gwa ciana kwa ndaraca na magongona macironire Mombasa nĩ one and the same. Ngari kũgwa Nithi nĩ one and the same. Accident irona ciothe cigĩkĩka nĩ kĩndũ kĩmwe. Icio goka next video rĩ, nĩ ngaelaborate maũndũ macio in deep way. Sawa, arĩria followers na Kenyans. Mashabiki ma Mobi TV, thengio mũno ona nĩ ũndũ wa kũrũgama na Mobi, thengio mũno nĩ ũndũ wa kũmũsupport, ona nĩ kũmũsupport na Kenya ra support, na kĩrĩa ngwenda kũmenyithia nĩ atĩrĩrĩ, Rigiji arĩ mwega, Rigiji arĩ mũru, arĩa akũhe na arĩa atarĩ akũhe, arĩ mean na atarĩ mean. Gaka nĩ kahinda karĩa gakwamba kũiga maũndũ macio mothe thĩ, tondũ nĩ we tiwe ũrahũrwo, nĩ kahiũ karaharĩrĩrio nĩ ũndũ waku we. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ, ngoragwo na kanitha kũndũ gũgwĩtwo Coffee Plaza, nyũmba ĩriganĩtie na Kahawa House, ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach hakuhĩ na Railway. Namba yakwa nĩwe yo ũrona ĩ hau thĩ, na ũngĩhũrĩra nĩ niĩ njoyaga thimũ ĩyo, na mũthenya kuma Jumatatũ nginya Sunday nĩ ngoragwo na one on one. Ũngĩkorwo na maũndũ mangĩtũma twende kwarĩrĩria to discuss, ũkatu to discuss. Nĩ njũĩ ndĩ na ũteithio harĩ we, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na ũteithio harĩ niĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwende mũno. Ngai amũteithie. Amen. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.